Digital, Korea TV, Castro Media, Muri TV hamwe na Zedman. Na muthenya wa mothe tukite gucerera kana kwaraniria na jaba ya mugithi na ti oge ni Franco Wasubu. Tumenye hihi thiini wa mugithi arekatia na akinyetie makinya make. Kuni jone moiguaga ti wedi wakwa koikia bibi na batu, ti wedi wakwa Okurera muiru Ngiuma wira-ini ngoragwo na minoga, ngiuma wira-ini ngoragwo na ng'aragu, sapa yaku baby no nginya gacererwo, Wasumbu ndakurio koimbika inegene. Uguo cire go ndukarehe na number 2 aca riu no rwimbo by the way. Karibu muno ni ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kwaraniria na ithwe, na hi no nyende utumenyithie ukoretwo uhana atia. Ni ndi thayo wa mbere ndimumenyerere ni Ngai akanjiga wega na matuko mothe, so ndi sawa. Ngai agocwo. Wasubu ukoretwo ku andu ni marigitwo atiriri ria muce kuruta rwimbo ria mieri 8 mihituku, mashabiki ni maroria atiriri Wasubu kai athire ko yariganirwo ni kuina kana hihi ni break agethire? Ni ndi okuo na no ndiraina wega na nyimbo ciekuo, no uria itendete gutengana na music muno. So the last album yari made muthaka etiguo na ni twarutite ruria rwa Ndianguri wa Ngeci bypass. So nie ni ndiga style kariri kwaga guciganirira muno, so tigukira ngirite nyimbo ciho. In fact ona twina ingi ni iroka album turenda this time turute album, yani ti rwimbo rumwe tondu rwimbo rumwe no rathi gurwa ukaga gukorwo rwi riu koguo ni ciguka ci nyimbo inya, so na tuko twi sawa. So turi okuo niguo version yaku ya nyimbo ikoragwo iri unique. Ungirora aina ria ngia mugithiri no version yaku ni unique. No twende kumenya atiriri nyimbo ciaku no ki ku inspire gukorwo hiyo kina nyimbo ciaku? Wa mbere ni nyendete music, na wa keri ndi mwana muziki, na tofauti yakwa na aini aria angi especially ni arata kwa nyimbo iria ino thaici ni nyinaga live band. Zio niyo tofauti. Live band na kuinira maundu maria mekuo na kwaria mamuno. Ni ngeraga fact muno, so nikionaga I think mukiona cie unique muno, no the same. Tukiragie nawe ni nyonaga wi mundu wendete gukorwo hihi ukienda kunyitirira na ndenda kuona mundu akigo especially muini uramenya ni munyitirire. Niki gitumaga gukorwo wi so serious gwakinya ni muini uri ungi na ndenda kuona handu hihi agithi kugwa irima ni ogeragie kumunyitirira na kumurunga? Wa mbere ni ngiambia kuina ri gwitu gutire muini ndoka Nairobi ndokire music ine ndire mundu wanyonirie, so Ngai andehire bure akihe nyimbo cia bure yani kiundu kiu kiari giake. So ndionaga undu ucio tongikorwo we wa haki ingiona muini uri ungi kana mundu ingihota kunyitirira ati ni hakwa ndingihota gwika uguo, ona Ngai ni ndingihota. So ni ndona muini ni ene ko ani no ni araina kana he andu itemi yakwa ndirendwo njike, no nginya njike. No nginya njike, na ndiendaga kuona muini agithinika kwanja tondu ni ngerete ruo-ini rwa music ngoka ground ite kumenya ni atia ngona maundu maingi, so ngathomera okuo nie mwenyewe, so ndiendaga kuona muini akigie kona hanini, and that is me. Uguo niguo ana ya no twende kumenya atiri kuma hiyo ukorwo ukigira thiini wa mugithi thabari yaku ya uini ikoretwe ihana atia? Like ajuge ni njega wa mbere tondu ni ya Ngai na no ndito muno ningi tondu ria waingira undu toy ups and downs iskoshi nyingi, na uini ni kuri maundu maingi muno andu matoy na ni kurituhaga muno makiria na no kwega tondu no na ngikorwo ni ndiraria na nganyua ri na ngarora andu akwa ri na andu magagikena ri ithu ndirakiona ni kwega, no ni ugaika na hutiri undu muhuthu. So ni no njugire ni kwega na tugutindikana naguo ria kwana. Tugithikiriria thauti yaku ni njega muno. Hi no twende kumenya atiriri niki giatumire ukorwo ukienda gucagura kana ukorwo ukienda kuina nyimbo cia mugithi uregire kuingira mwena uria ungi niki? Wa mbere ni nyendete nyimbo cia mugithi muno, nicio tuciita nyimbo cia mataro, na muini akoragwo we muhe kiheo na njira ciothe. Ungirora muini wa gospel tari unginjira nyandike gospel ni ndanga muno, no ndacini tutikara ndingikara na rwimbo ru ndaiga 20 ngukorwo ndirurikitie as long as ndina idea yore ndireka tondu kiheo kiu nikio giakwa na nikio ndaingirire mugithi tugitare andu na tumerema
Wasubu, you are script writer kana song writer. Niki gitumaga hihi kana what motivates you gukorwo ringi wi mwandiki wa nyimbo na makiria no andikite nyimbo cia aini ingi guku bururi-ini? Niki gikugucagiria gukorwo wi songwriter? Tondu undu wothe wanjukanie mwenyewe undu ratwarana na mahinda maria turi kana anything ndirekagiriria. So ni ngwandika undu ucio okorwo ni rwimbo ta ndia ngurie ungithikiriria ndia ngurie ni gakundu karia gokite karetwo kura fair. So riu dawa ya kuria fair niki dawa ya kuria fair ni riri uka ndihe umba handu hariku kuma hau uguo ria nyama yakwa na ki. So ni maundu maria mekuo na ndigwiciria ni mararia fair riu ni mararia fair. No mararia wadi kuri no mararia rihirare rekio kirihira hau riu koguo ni maundu maria mekuo kandika na ndukarekererie ni idea society ini ni wega na ni nyingi. So handu ha wine ciothe wi ikare imokaga irare angi imwe ya bora message ikinye ya hero bora kurora ina gwatiriri ndiathika jamu-ini andu ngari guthanite jamu ya hinguka baby ruga ti baby ruga gatiriri esimuni zani nyingi tuliza body ya deja unasema ti mayai iko tayari kwa meza sijachelewa kufika kayonde lazima nije nijubithwele gutire mundu tarambi ciori ongi jebo cia gugicithikiriria muno ri ni ta kind ukorwo kina from experience hihi na ni urageria kuhutia muno andu ya ruriro wa Sara kaima gutwarite experience kana ni uri wahurwo character development ni andu aya mundu thari wahurwo character development gwiciria ti muthino ona thamaki ara maturakirikanio-ini ingi ao ni mahuritwo character development uria kwagirire. No nyimbo njega especially nyimbo cia ndaci ri ni ihucianaga muno na atumia airetu tondu mostly ciukaga wendo. Ta ugithikiriria rwimbo ta ruu ni muiritu urera ni uroka ndumwiriga nona. So ni wendo, it's a distant relationship riu no ri wathi kuhingia etiguo. So na micii mwe hana uguo mawendo maingi mahana uguo. So ugoka na idea no kameina riu ndagika ino urakungwira miaka 10 thini wa wini na miaka 10 ti miaka minini na riu kiuria kiria kinene ri Wasubu ri anakinya handu akagia na garage na ini ari agi kana hihi wanakinya handu kaigwa andu aini agi makiaria ndeto ciaku ni experience kaundu ta kau? Mau ni maundu ma kawaida. Uini ni kuri maundu mau. Uini ni kuri indo nyingi cietagwo ni kuri micheneneko ni kuri uiru ni kuri kwenda guteng'era na ng'ania. Yani na njira ingi ni ndicieta atiriri kwa kumenya niki ureka tondu as long as we ni uri ureka ri uratindene no horo wa mundu wake. Na in fact ungikorwo ringi muini na ni ngwira muini uri ungikorwo aiguagira muini uri ungi uiru wa mbere ni njata yake akoragwo akigeka. Wa keri muini kwaria ndeto cia muini uri ungi ni gukorwo nduri na time ya guthi gwiciria uri urandika nginya nyimbo ciaku na ki. So ni hakwa personally ngai muira ni ndakorwo na wiru na muini ona umwe tondu na ndingikorwo na time iyo tondu ndu aigua ni ngai ahire wini bure. So ti wini ndakorire ati ngiuga atiriri ati ndaukorera so ndona ngacha ni wangwa ni free. So na ingigwa wiru ni ngikwa wa mbere kwanurwo wega na ndingitikira eni tukikora ri entrona we fair ungituma andi no nginya ihuthike ino twende kumenya Natende kumenya atiriri thabari yaku thini wa industry ya mugithi na wini hihi ngwataniro yaku na andu aya makoretwo magigutwara atia? Andu aya amwe no yungi first of all andu aya ni mendete ini muno kiu ni Gutariria especially ni mwena wa Rumeri ni mendetwo ni andu aya na mwena wa Ahiki ni mendetwo ningi no arume aria. So uguo ni oguo ground ihana reke tuge ni ndina experience yao tondu ndaine mwendo ucio is very young. I think I was 24 years. No mundu to yundo kuma gicagi iyo ni fame eno Nairobi icio ni bia ugaga ngindu kuonga na njira ingi ni gukwira atiriri ni nduma ndumite ko ni njui tundu twiri tutatu ni njui maundu your worst experience hindi iria uri thini wa ni kuri miaka eno 10 ukoretwo kuri your worst experience we wini ni iriku? My worst experience ni head akinyete ngauga ni gutigana na wini hindi twaiyagwo nginya nyimbo muno. So ukaruta wira muritu muno ugakorwo ndura generate mbeca no nuona ritwa ri iguru na gutiri hindi kindi kwa na korwo kwi kuritu ta
tugiuka kuinomea ithu twendagia CD ni njukite ngakorera CD ru tiga tha ici internet ye sawa ni urendia indo ritwa ri haria ni urenda uri maintain uri menyerere haya no ria society tukuaga ngwiciria niyo ihinda ria ndanakorwo ndina rio iritu muno uri andu marakuoya na ni moria reality hana na ni urenda ofisa na andu acio tondu wi nao so ngwiciria niyo ihinda ria ndanakorwo ni rio riritu ngathi thomete ati he tofauti ya Franco Wasubu na nie mwenyewe uria Francis Gathiru Mwangi acio ni andu eri tofauti Franco Wasubu ni kuinainaga Francis Gathiru Mwangi ni mundu ungi tofauti so Franco Wasubu ndari hindi angihinyiriria Mwangi to Mwangi ndainaga Mwangi ni Mwangi Franco Wasubu ni stage so experience yo kanduta ati ihinda riu riothe twanagerera maundu mau mothe ri ugakua ngoro nginya ukaigua ni gutigana naguo ndanathie nginya ngeracia riakwa ndikoina nie ringi my dad akanjira ati waraga kuina wiki atia kahe undu muhuthu kana ni ukwenda gucoka haha kwa ina wahuraga haha gacoka ina Nairobi tene muno haraka muno na ngendera kuina ugaikara wi umiriirie so ndigwiciria he undu munene wini-ini riu tha ici ngiona umakie muno Wasubu ndirenda tutarĩrie atiriri uhoro wa event ino kiri nayo ya gukungwira miaka 10 niki ubangite hihi na ni muthenya uriku na gitumi gĩa kinene ukorwo gibanga event ino ri kana gukungwira miaka ino 10 ri ni kiriku wa mbere ndirakungwira gucokeria Ngai ngatho Ngai ni andutite kunene muno na ona gukorwo ground ni mundu wa miaka yakwa uninite miaka 10 na hau ndanjiirie na maundu maria hitukire wa mbere thimu nene undu uyu ni gucokeria Ngai ngatho na gukenanira na macambiki makwa for one thing maita maige ndire muoneki muno so ndirenda macambiki undu tukuonana nao we chat okorwo wi cambiki ya UCS uke yani tugie na kiundu kiu gya gukenanira na gucokeria Ngai ngatho only ni muthenya uriku na ni tariki iriku wakorwo gwi tariki 22 ni Saturday no roka haria Ashaki Gardens haria Kibo ni Ruiru haria hakuhi na Spamor na tugoka tene tugakorwo na inio there Micro wa Jesega Tutura Kamoko Gathe wa Jeri Gathenge na ini angi othe twi hamwe ni aini aingi ni tukoretwo ground ni twi maundu ukogo tukenanira na macambiki makene ndukimanyita hihi ugeni na rwimbo rwaku rumwe ruria wendete muno ngumanyita na rwimbo rwitagwo tacokia moko thutha sweet uririkane kiubu yakwa ni iyo waingirire ria mbere ukiuma kuo meeta agandiga gutiga ririkano tugi ucio ndagutugiire kuo ngamanyita ugeni othe na ngamera muthenya ucio tucamanie in fact ona ni magacererwo ni OCS mamuone Isabella ni ndirameta moke mamone live na wangeci bado na bakuri cio ciothe ri watakuwa hapo kwa stage so tucamanie ithuothe tukene na tuhoe Ngai hamwe eni no tudio tumenyithia atirire hihi ni mukoretwo mukiina hamwe na aini angi ni uri wacemania hihi na haro kana ngucanio gukorwo hi mwe collaborate na aini angi musically ni haro cha tondu tutingicokothana na muini mwenzangu tondu kiria kaga ndingika na ni uria njikaga ndangika riu ukona atiriri ni ndahakwacha ndikugaca ni kaba kwaria ma tutiri twarumana tondu ni ndie ndaruma mundu na ndingitikira kana tukuruhane acha ndingitikira Wasubu macambiki aku riu ni megwetirie na njira nene ni comeback iriku uri nayo kurio na hihi ri ni gucoka uri ringi kana riu ugustick fio andu nginya nyimbo ni back to back ndikura ringi tondu ndirenda kurora nginya environment ya music ire rainwo nyambe ndore raini ire roretwo tondu no nginya wike research so wa mbere ni gucoka gikuyu-ini muno na ni gucoka kirira-ini kidogo tondu ndina watho wa gwathana kuga so ndikura muno in fact kogo ndio kuona ndina come back by the way the last album ino iguka ci nyimbo ithatu mfululizo so wa watch ruru rungi no ka watch ruru rungi kogo ni muguciona soon in another 3 weeks to come igukorwo ku ukiuga wina watho wa gwathana ri urageria hihi kuga ati ndina watho wa kuga wathakanwa gakwa kuga kana kwira andu kiundu riu ingitua gutara ruriri ndina watho wa gutara tondu niguo njikaga niguo ndiramina eni Wasubu ni kurari na uhoro rakoretwo ugitrend wa Gacheni ka Mugithi na araiga we she is the queen of Mugithi na arakiuga hi agikigwo stage na muini fulani na fulani ndutire mundu ungimweheria hihi we uhoro ucio rakorirwo kiwoya na njira iriku
Wa mbere Gacini nĩ mũrata wakwa hapa kwa hapa. Na nĩ njũĩ agĩtwĩrorera nĩ aramenya ũguo. Na wa mbere Gacini no mũini taniĩ. Kĩrĩa Gacini akĩte nĩ tondũ rĩu niĩ no ndĩtire rĩu ndĩ mũkũrũ music-inĩ kũmũkĩra. Gacini kĩrĩa arekire rĩ hakwa. Gacini arageragia kwĩrĩrĩ gwĩtagwo kwĩhe hinya ũrĩa mũritũ rĩ mũno, ona rĩrĩa twathomaga gwĩtagwo kwĩĩtĩkia. Ũngĩthi kũrũa ngundi rĩ, na mũrarũa na Mike Tyson for instance, na ndũingĩ ndũĩ kũrũa rĩ, nĩ mwĩragwo mwambe mũihũranĩrie. Ndũngĩmenya Mike Tyson wĩna guoya. So Gacini arenda kuonania atĩrĩrĩ, she can na no arute wĩra ũtao. Ndikuona ta araĩ na njĩra njũru mũno, no ngakĩnyitwo ũru. Ũngĩkorwo ũndũ ũcio kiuma ngoro-inĩ yake wĩ wa kwĩĩtĩkia rĩ, arekora kwagĩrĩire. No angĩkorwo nĩ harĩa hagĩthũri rĩ, hau ndingĩnyitanĩra nao. Hau acio no ngũrega. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Nĩ eyũmĩrĩrie na arute wĩra wega na ine wega. Na kuga wĩ queen of mũgithi rĩ, nĩ kũina, nĩ gũtĩmbũ indo metha-inĩ na ũgateng'erania na acio wakĩiganania nao. Tondũ nao bado no akora kũrũ music-inĩ gũgũkĩra. No ngwĩciria hakwa itangĩkorwo ngĩciria ũru nĩ ũrĩa mũndũ eĩtĩkagia. Tondũ ningĩ ũngĩaga kwĩĩtĩkia rĩ, kana kwĩenda mbere nĩ ũrĩa mũndũ uga atĩrĩrĩ reke niĩ ndĩende hakwa. Ngwĩciria Gacini arageraga raini ĩrĩkũ? Ngwĩciria arageraga ĩyo. Wasubu tũkĩrĩkĩrĩria na tondũ ũkoretwo ũnyitĩrĩire aini na angĩ magoka na magakũhetũka na magathiĩ kũraya rĩ, tũrenda warĩrie mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa mareyũkĩrĩria, arĩa marenda kũruta rwĩmbo ũmũthĩ na rũhĩtie ũmũthĩ na mamenyeke ũmũthĩ tondũ nĩ aingĩ mũno, especially the upcoming ones. Ndĩrenda hihi ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa ũkorwo ũkĩmarĩria. Wa mbere music nĩ rũgendo na music nĩ experience. Music ndĩrĩ itherũ. Wa mbere music woka music-inĩ nĩ kwĩhotora. Wa mbere ndũgĩũka wine rwĩmbo ũmũthĩ ũmenyekane. Ona ũngĩmenyekana mũno ũtarĩ na experience, ona ũgĩe mbeca nyingĩ, ona wage ũgĩ, ũcio nĩ wĩra wa bũrĩ tondũ no ũgwĩtega gatagatĩ. Niĩ ndoka music-inĩ ona ndokĩte no rũme tondũ ndirĩ ũndũ ndoĩ. No ngĩcoka kũgĩra experience rungu rwa gatagatĩ ga bara no anyita. So wĩhe time, menya maũndũ, thikĩrĩria arĩa wakora ground, he mũini ũrĩa ũngĩ gĩtĩo. Mũini ũrĩa wĩ mbere yaku mũhe gĩtĩo tondũ maguta mathiana na stages. Woka waina he ũcio ũngĩ wakora. Ona wamũkora hana atĩa mũhe gĩtĩo. Mũrie kĩũria haha hathiaga atĩa. Tiga gũpayuka. Wapayuka nĩ kuona ũrĩa hokaga. Hokaga ũru mũno. Ĩni. Thengiũ mũno Wasubu, nĩtwacokia ngatho cia mwanya makĩria na tũgĩcemania mũthenya wa Jumamothi nĩ harĩa Ahiki Gardens. Yes, Ahiki Gardens ya Rũirũ harĩa hau next Pamol. Tukenanĩre. Na ndũrakĩmera nyama choma ciĩkuo. Nyama choma, kanywaji, indo ciothe. Utikĩrĩ gũtarĩ kũu. Indo ciothe. Ĩni. Tũhingĩre na rwĩmbo rũmwe. Ngũmũhingĩra na rwĩmbo rwerũ kana rũrĩa rũtaiguĩtwo kana Bakuri. Aya ikia Nairobi kunyoroka, Bakuri Ahiki kwagĩra, mbeceni Ahiki kwenyũra, mĩhuko ya rũme nguo na marima. Mũhiki Ahiki twakĩrwo hii nĩ kwanyũra agũkũ Nairobi. Mũthenya wa mũthĩ tũkwaranagĩria na Franco Wasubu na nĩagĩkorwo agĩtũmenyithia matanya marĩa akĩrĩ namo na nĩagĩtwĩta kũrĩa Ahiki Gardens gũkorwo agĩkũngũĩra thabarĩ yake ya ũini. Niĩ ngetwo Nelly Denjwa na tuma na Franco Wasubu hamwe na Kuria TV, Castro Media, Mururi TV na Zedman hamwe na Nelly Digital. Ngatho cia mwanya.